kumuraga tareke tuongerere tuone tungiruta rita igiri. All right, reke turute rita koguo mahuthiraga ndacio gwika atia gwika experiments. Na riu ndeto icio ciumirira thutha wa mbara iyo aria mathire guthitwo niguo kuonekanire andu aya ni mahuthiraga uru na gugiuka ati he watho he research igi hari imwe yitagwo Tuskegee trial. Tuskegee trial ni handu na kuria America. He murimu uyu witagwo syphilis. Syphilis itagwo ate na Gikuyu? Syphilis gatego ni gwitagwo kigwitikia riu makiona atiriri ni marenda kumenya gatego gaka kangirumiriro mundu uyu ahanaga atia athiaga atia makiambiria gwika research. Hindi yo mareka research iyo hakiuma dawa ya kurigita murimu uyu penicillin. No andu aya mekaga research eno magikiririria ki uhoro uyu magithi na mbere gwika research iyo. Koguo andu aya mokaga thibitari mararumirwo makaheo dawa no ti dawa ici cia kurigita murimu uyu nigetha meke natural history mone atiri murimu uyu wikaga atia ukinyaga ha mundu uyu akinya haha he primary secondary tertiary syphilis twana ne tunyita murimu tugeka atia magithi ma research iti andu aya ociothe. And you wouldn't believe it. Andu aria mekaga ucio test iyo ni nyeuthi ciekagwo atia kai matumenete atia icio. No ria watongoretie uhoro ucio kana nurse uria wacaragia andu aya onake niki ni nyeuthi uria wacukanire kuga atiriri andu aya ni marahuthirwo uru na matiraheo dawa ni muthungu. Ucio niwe wari whistleblower akiuga atiriri haha wira uria ndirona ukirutwo ti wira ti wira mwega. Wetagwo Tuskegee trial. Right? Yes. Koguo ni onanirie atiriri research rimwe ndikoragwo na ethics njega. Ndi hamwe? Yes. Nenda kuhura ngengere sashatu na ndagika 4. Aya. Koguo ni ndu woguo ni ndu maundu ta macio ni Tuskegee trial ndakwira uria Majeremani acio mareka he watho ati ungienda guthuthuria kindu kina hari maundu maria ugwika na ndukwambiriria na mundu ukwambiriria na nyamu na nyamu icio hari maundu mamwe utangika hetwa watho nigetha ndukae gwika atia kugia nyamu icio. Koguo no nginya rumirire mutaratara ucio. Ruaya makiuga atiriri he bacteria no tuona iretwo H pylori na ithi turona atiriri nirarehe ironda cia nda nirarehe murimu wa nda. Andu makimwira we ni tu ironda kuria ciumaga tigani uhoro wanyu na nona watho uri ugite ndungihota gwika experiment yo ku andu eri magicaria bacteria yo makimeria o wene makigwatia megwatia makinyita murimu ucio wa nda. All right, gastritis na ni mona gastritis yo ni gucoketwe ironda cia nda. Koguo magitwika niyo mekira experiment. Riu hau watho ndukurugamitie kwikira experiment tondu ni wewe so consequences ni ciaku. Koguo magika atia riu no matwonirie atiriri bacteria ino etagwo H pylori niri maundu matari mega. Ni ambaga ikarehe gastritis na gastritis ingithi na mbere ni gutwika ironda. Koguo kuma hau andu makiambiria kumetikia no iko wira uyu maruma bacteria iyo kindu ta 1982 na ni maikarire miaka iganona andu matanetikio uhoro ucio. No ni macokire kunyita kiheo kia Nobel Prize in Physiology. All right? Nobel Prize shosho ni kiheo kia bururi kinene muno ungikaigwo mundu uhetwo kiheo kiu Nobel Prize in Physiology ni hari in physics he prizes cia ma scientist maya. Ruaya ni ndu wa kwigwatia murimu ucio na gutwonia ndeto iyo makigia Nobel Prize in Physiology. Yes. Riu tuguka thiini wa gicunje gia keri tondu angikorwo hitarege nie ndio kana mwiroreri no atukanirwo handu ni ndi mutukanire na ni ndi yaragia. Number 1 H pylori ni bacteria yacoka hitarege ndaigwa meta still oral gastritis. Is it the same in one thing? Ni undu umwe na uri ungi akorwo hitarege ni ndaruta gikuyu kiega
ndokireke tucokerie ona twacoka thiini wa gicunje gia keri ambe merie tumai twaku tuhehu mwiroreri ndagitari na mai make mahehu sijudie me degree cigana uguo no arenda we gwikirwo mai mahehu ndioi kana hiterege ndaroraga homa kana ndaroraga ngai so ni tugucokereria thiini wa gicunje gia keri ndugathie haraya. Matagi mapoa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 no ndu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Wakana tariki 27 mweri uyu mwaka uyu nyitanira na Fegi ya Family magikungwira miaka 40 ya utungata wao. Fegi ya Family ikoretwo ikiheana motungata mekuranire ma fegi kuri andu kiumbe, mabiacara na ndurire itiganite guku bururi-ini. Wirorera ikinya riri ria mwanya rugendo-ini rwa utungata na wiruteri wikuranire ni kana gaka tariki 27 kwambiriria thaa 3:50 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Haiya ikoretwo thabari nene na riu Mawega Labs Limited ni kinyetie miaka 20 ya gucenjia akombori ikamatua malago. Ni turage gucokeria ngatho we customer witu tondu we no tumite tukinye hau tugakiuga ngai akurathime muno. Reke tugithie na mbere no nyitaniri mwega na wagura mugunda guku gwitu tugakuhe title. Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza, third floor opposite Kasarani Police Station. Kana uhure thimu 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Muduria kaigira akauma agatiga hinga na mutumia ndengemea ndangĩingira egirwo ndakaiye kũingĩra ona rita rĩmwe tondu rũrũ wa gũthambia kũndũ kũ nyũmba ĩyo ndũthiaga kũ ndũthiambagia ona ningĩ andĩkwo ndaheirwo mũkana. Urimi ndugathinio ni ria muthemba o wothe ni gukorwo kambuni ya Kenagro ni kureheire dawa muthemba wa Kausha ya gikiro kia iguru na ya kumia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Goro yakwa
rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya star 811 star 278 hash no ririkane atĩ Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Gicunjĩ gĩa kerĩ twina Dr. Karano hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũrathoma ũhoro ingĩ H pylori kĩũria ũragia mũno thikũ ici nĩtũrakwĩra nĩtũgũcoka gũthiĩ nawe kĩrĩa wetie mũno na ithuĩ tũgakũrehera. So ndagĩtarĩ atwĩra atĩrĩrĩ H pylori nĩ bacteria na atwĩra atĩ nĩ ĩgwatanagio atĩ nĩ mũrimũ ũngĩgwatanio tondũ aratwĩra atĩrĩrĩ ita rĩngĩ no ũkorwo wĩ mata-inĩ ona kana thĩinĩ wa kĩoro-inĩ kĩnene na aratwĩra atĩ gatagatĩ ka andũ 6 ana 7 harĩ 10 nĩ makoragwo na mũrimũ ũyũ wa H pylori. Rĩu tũgũtiganĩrĩire harĩa twamũria atĩrĩrĩ agweta ũhoro ĩgiĩ H pylori akĩtwĩra ũhoro wa experiment ĩno andũ erĩ mekire na acoka amenyithania na gastritis. So tuoria atĩrĩrĩ gastritis na H pylori nĩ ũndũ ũmwe na ũmwe. H pylori tũgũkĩ nĩ bacteria. Alright? Nĩ bacteria. Rĩu wanyita bacteria ĩyo wagwatio bacteria ĩyo nĩguo mũndũ anyitaga mũrimũ. Okay? Mũrimũ ũcio nda kana gĩtathira thĩinĩ no gĩcũnũke. Gũcũnũka kũu nĩkuo tũreta gastritis. Okay? Hacũnũka makĩria harika hakagĩa hakagĩa kĩronda. Kĩronda kĩu nĩkĩo tũreta ulcer. Kĩronda kĩu na gastritis ĩyo ĩngĩikara mũno nĩ hambĩrĩria gũcenjia hagatuĩka cells itarĩ njega na nĩ irakũra. Ĩyo nĩyo twĩtaga cancer. Okay. Hamwe. Okay, very good. Koguo H pylori ni bacteria. Nikio gĩtũmi kĩrarehe ũhoro ũyũ ũngĩ. Okay? Nikio kĩrarehe gũcũnũka kũu. Na nikio kĩrarehe ironda icio na ironda icio no igarũrũke. So no tuge atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tũkwambia harĩ H pylori nĩgetha tũthiĩ harĩ gastritis. Yes. Okay. Gastritis nĩ gũcũnũka. Kũu kwa ngothi ya nda. He itũmi nyingĩ ingĩtũma ngothi ĩyo ĩcũnũke. Okay? No hacũnũke nĩ ndawa ta ici mũnyuaga cia ruo harĩ imwe icũnũkaga hau. No hacũnũke nĩ ũndũ wa njohi. No hacũnũke nĩ ũndũ wa irio ũrarĩa irio ciĩna spices na korogoco icio ciothe. No hacũnũke nĩ ũndũ mwĩrĩ waku nĩ ũraruta cells irahũrana na ngothi ĩyo na thĩinĩ handũ ha kũhũra bacteria ikahũra ngothi ya na thĩinĩ mũrimũ wa autoimmune. Na no hacũnũke nĩ ũndũ hena mũrimũ ũngĩ. Na no hacũnũke nĩ ũndũ hena bacteria ĩno tũreta H pylori. H pylori. Koguo H pylori nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa gastritis. Rĩu nĩ yatuĩka gastritis. Gastritis ĩyo nĩ kwambĩrĩria ĩrambĩrĩria ĩyo ĩgatuĩka acute. No yaikaranga ĩgatuĩka chronic. Chronic nĩ kuga atĩ nĩ mũrimũ wĩikarangĩte. Yathiĩ na mbere rĩu ikambĩrĩria kũrehe ironda. Yambĩrĩria kũrehe ironda icio no cigarũrũke no cituĩke cancer. Kana no ĩtuĩke cancer na ĩtarĩ ĩratuĩka kĩronda. H pylori nĩ ũhoti wa kũrehe cancer ya nda. Bacteria no rĩu. Bacteria ĩyo nĩ nda gũkorwo ikarĩte tũkũgwatio atĩ nĩ wagwatio nĩ yatuĩka cancer nĩ koragwo ikarĩte ĩkagia hau ĩkambĩrĩria kũgia ngothi ĩyo ya na thĩinĩ. Rĩu yambĩrĩria kũgia ngothi ĩyo ya na thĩinĩ hakambĩrĩria gũcenjia. Hambĩrĩria gũcenjia nĩguo eventually mũndũ agĩaga cancer. Koguo thuthuria nĩ wonanĩtie atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa cancer ya nda nĩ bacteria ĩno tũreta H pylori. Gĩtũmi kĩmwe he itũmi nyingĩ no gĩtũmi kĩmwe nĩ ĩno tũreta H pylori. Hena bacteria ĩno tũreta H pylori na bacteria nĩ kanyamũ kanini konekanaga na ndurumeni. Nĩ gakoragwo mata-inĩ ma andũ, nĩ gakoragwo kĩoro-inĩ, no kanyite maĩ, no kanyite irio. Alright? Koguo no ũgwatio na no ũgwatanie. Na wagwatio na wagwatania nĩ ũkũgĩa irritation
kana ngothi ya na thiini ya nda kana ya gitathira ikambia gucunuka na iracunuka ni ndu wa kindu kiu tureta gastritis yaga kurigito no ithie na mbere ituike kironda yathie na mbere no igaruruke ituike cancer bacteria no yumaga ko ugicokia atia tondu bacteria no nigethe igena nigethe mundu amenyitire githe ndirakorwo iho igakorwo ni ingira mataini igakorwo ni ya transfer kana iga spread ginya kuri hitari gikioro kinene ingikuhe muhano ni muri ng'ombe kwanyu ni nyita murimu uriku mostly ni kwaga hinya maguru ugakora ng'ombe ni iguire ni muri murimu wa foot and mouth yes Yumako. Actually yes ku like pia foot and mouth sana tondu ng'ombe citihingagirwo ni 2020 ko hare muririra pastoralist Roma ng'ombe ingi ikagwatania ni ng'ombe iragwatania na no ugo gucera kugikorwo ng'ombe ici itiracera mutingegia foot and mouth na nikio riria kwina foot and mouth thirikari ni ukae kuga atiri tutikone ng'ombe igicera okay tutikone ki ng'ombe igicera riu hindi yo ng'ombe iracera mathai ni higo magirwo gukorwo makinyito mendete gwikatia gucera na maracera na ng'ombe icio ciao ni gukunyita ki foot and mouth gukuma cia ng'ombe ciumaku yes kogo neno riu H pylori no gukuma riu ya andu tondu mostly by the ukuraga to gukuma hetu mwetu hithaga tiri-ini yes kana tucoke mucii da ciumaku by the ndungimenya so na H pylori we cannot really say so it's a living organism kogo coka haria creation korwo ni urenda gucoka haria umire but riu hau ni hoike ya beririe kogo niki ni ta kugwata ni ta gukuma icio bed bugs citagwate na gikuyu bed bugs diwe na githweri citagwa kunguni kunguni haya ni kumenya ni hana-ine riu ni kunguni alright kogo no hananie no horo ucio so it's the same thing the important thing ni kumenya atiriri one ni murimu unyitaga andu aingi ni murimu uri consequences riu hau niho uthuthuria witu ukinyite now kiria tutarikitie guthuthuria ni kindu gitagwo subtypes ni kuga mithemba subtypes ni kuga atiriri mithemba ni tuga twina bacteria no gitagwo H pylori no it's very likely hena to subtypes hena mithemba na hata gukora hena muthemba umwe wina uhoti makiria ya muthemba ungi kurehe ki taru cancer hena muthemba umwe hota kuona wina uhoti makiria wa kurehe ki ironda cia nda mundu angirutira kumeria ni arihagwo riu hau we ati wirutire kumeria riu hau ucio ti uguruki ni tokwo hati gukuriha riu ucio ni kuguruka gurukite but aria makiheirwo Nobel Prize no taru umuthi ndigwiciria no maheo okay iyo tuga ki 1982 riu umuthi ungigeria uhoro to ucio mangiamba kugo ni muguruki wa icere right abe oho kana abe ayo ndawa kunde ahone there are some things heto maundu tumwe twekago hindi iyo ndigwiciria no ucokere umuthi na ati huriro makovi no harehe thina tondu ni gukite new kiria maundu meru maguthura hena rights nyingi muno hena discoveries kindu ta kigi witaga body shaming ni kuga atia kushonora mundu ni kuringana na mumbire wake one tene githe tigwa andu maturaga andu matura maconora kwanza arimu nio mace kiria kimundu kiria kihana kiria gika riu mwarimu no eke uguo one koguo maundu ni mekete atia macenjetie likewise na hau ungigeria kumeria umuthi no hareke no harega thina so research iyo no irehe thina riu no twikire study laboratory tuone uria tungikuria bacteria iyo nigetha tumi subdivide no ni hari riri ni hari subtypes na hari imwe cionekanaga ati ni ri uhoti makiria wa iria ingikurehe thina o H pylori iyo ni hari ki ni hari subtypes now ni andu aingi mena murimu ucio tudakwira atandatu hari mugwanja atandatu nginya mugwanja hari 10 uguo niguo uthuthuria wonanitie wega ni atiriri guku ni turanywa dawa andu ni manywa dawa ni ndu H pylori andu manyuite dawa muno koguo ni drona atiriri haria tukinyite murimu ucio wahota kunyiha makiria guku gukira na kuria ruraya na kukungi niki tondu guku andu ni mathia makegurira dawa mundu agigoka gukuona anyuite dawa mitungi iganona right kuria ugikanywa dawa icio uguthie pharmacy wiro
wonino ni ndagitari uriku ndungithi kugura he dawa ciitagwo over the counter na hari ciitagwo prescription icio cia antibiotics ni prescription ati no nginya wandikirwo ni ndagitari na tikari gitari ni ndagitari ati ni registered eno ni namba yake koguo ni kuhoro nginya ni mundu wa pharmacy riu koguo no nginya ni me namba koga yo ti registered taro ni America ndingiandika prescription tondu ndire registered ku America registration yakwa iku Kenya koguo ni mathuthuragio ki uhoro ucio nikio wonaga andu maracera ni moka makwa ati ndagitari ku ndathie hindi kuona dawa reke nyandikira ni guku thie ndikuikete ndikuire tundangirie pharmacy anjire ni ndrenda dawa ekwiro we coka ku muheago dawa baki so guku andu ni manyuaga lita nyingi muno kana kilo nyingi cia dawa matari maroka gukuona mundu anyuite dawa kanywa dawa now that ucio ni mutino muru. All right, it's a bad habit. No ina advantage ni atiriri murimu ucio ni turathie toni ni tene ndwandu okay andu maranywa dawa icio tene ni tuonaga ironda nyingi cia nda ukahura bico gakora kironda kirite mundu ucio gigakira riu tutirona uguo muno turona ka irritation kana gucunuka ku niko turona makiria ni ndu andu aya maranywa dawa right maranywa dawa aigoka we murimu wake already is halfway treated okay so that's the difference riu hau niho tutari tureka uthuthuria uhoro wa self prescription ni advantage ni advantage hena ka advantage hau okay koguo wahota kuona rate iyo ndirakwira ya andu 6-7 hari 10 wahota gukora ni nyihanyihite no tutire tureka ki uthuthuria uria wagirire niguo uria kiuria na nikenda kuria tiriri tugukinya hau tuguthie hau gicunje gia gatatu na gutuika ningenda gukwira tondu kindu giothe magweta H pylori njira goru nyuite kiti 3 waboini ona kiti ndi ya gatano ona ndanyuire gitigirira arafu ningire ungiona nike ndigiona tondu no ire ndandikirwo ni ndagitari tugithie ru ndikiti agakana gatandatu so ni makinyaga nikio ndiratheka tondu maikara muno magikoria kiuria. Another thing in Kenya ka discovery keho ni kaundu tukwaragiriria horo wa kugurugwa kwa haha ithu tungigathie thibitari I don't know niki tuikaraga guo by the way yet we have all the advantages marigitari mwirita bo k and all that but ukoraga mu Kenya ukikona ndagitari kana nungiuka ukuona ruo ruria ngiririirie it is too much kana ndagitari ungi no makakoro igwete ruo but ni hau no kuiba niki no rudambirie kuna wiki thatu ndirahona niguo mundu atengeraga but riria gutukire so ni ndirenda ukuria tiri ndagitari kana no mundu ane H pylori ni ndariri kwe kugia dalili ni itiganite one wahota gukora mundu utari na dalili ena H pylori aikarite ndari na ki all right ona na ndiramugia all right tarikio ndirakwira kwahota gukoro ni uhoro ucio wa ki subtypes icio ndirakwira mutari mwamenya wahota gukoro ena subtype itari na thina no wahota gukoro aikarite uguo ndari na ki ndari na thina hari ungi wahota gukorwo ni kuirara ngoro o kuira tu kuba ndaira ngoro mugicoka kurora ni H pylori na kilo ni rathia nyihitie hari ungi ugutwika ni rimwe na rimwe ni ratahika okay hari ungi ugukorwo ni ruo ena ruo rwa nda daira mugia kwanza aria ruo rukangirika muno heno ungi mukuona ona ni ratahika ginya thakame okay ni ratahika ginya ki thakame kana kioro ni kirire ni ndwa nyamu yo hari ungi mukuona takurunguriro rarunguriro all right so dalili ni nyingi na ni itiganite one gukuringana ni subtype iriku enayo ndakugwetera hau subtype na two gukuringana na riri murimu ucio wikarite kahinda kaigana atia ndakwira ya acute ndakwira horo wa chronic ndakwira hari uria itari irambiriria hari ingi iratuikanira shunura ni hari ungi irehire kironda na hari uria twikire ni nginya ni cancer koguo uria murimu ucio wekwiyumiria ni hatiganite niguo kuringana na dalili cia mundu na ndagika cigana twina ndagika igiri na ndagika igiri renda gukuria kiuria tuthie break ukude tumai twaku tucoke gicunjini gia gatatu hindi turi twaria haha uguo ndigiririkana twaragia horo wa ulcerative colitis kono ndirikane wega topic na hindi ciothe niwe we haha tukeria horo igida kiuria kia H pylori no muhaka kiriuka and one person agikuria tiriri ingithimwo ri kana hitare ngiri nigetha menyekane ndina H pylori ri ingithimwo ki ugitwira tiriri mundu wothe ona ithui haha uguo tungithimwo ri mundu wothe ena bacteria ya H pylori
ti mundu wothe ni ndakwira ni andu 6 7 harĩ 10 now test yothe ni harĩ kindu twetaga false positive na false negative ni kuga atiriri mundu ahota gukorwo nayo athimo onekane ndari na mundu ahota gukorwo ndari nayo athimikane oneke enayo iyo ni twetaga false positive na false negatives o test ciothe niri uhoro ucio na he test imwe the degree of kana uria yonanagia positive ni muno nginya gatiga kuhuthika test eno ya typhoid test ya typhoid a false positive nyingi muno okay kogo ti reliable test atiuga ni daroro typhoid onekana ndina ehi ni tonda kurora dalili icio ihana atia tondu mwina na typhoid ndaikaraga uguo ni ukorwo ena tuthina tuiganona twarora cells yake cia mwiri nitukuona hena tofauti koguo ongithima typhoid test ewika is not reliable likewise H pylori test no ni ukuringana ni kwireko ihana atia laboratory oi mararuta ko reagents yao na ni hari uhoti ucio wa false positive na false negative iria tungiuka for sure ni iria twetaga ungihoro biche yo twetaga endoscopy moega sample ga sample ka ugathi karoro mone yeno netwamiona that is for sure positive okay no ici gain ni hoti wa gukuhe a false positive kana a false negative. Okay. So we don't believe everyone wa test oi tikuge nayo everyone wa test onekana tikuge na ke enayo yes now that is one thing. Okay, ndaika cia kwigire ni ciathira ketuke one thing hari hau kurugaga hakere tuke thiini wa gicunje gia gatatu koguo mwiroreri ndugathi haraya no ningi tutira kuhingiriria kuga ati tugithoma horo igi H pylori ati ndubatarite kuria ciuria tondu ta ciuria icio turagia nicio citutithagia kurumirira marigitari na kumera ni topics igikuwe uroria muno tondu ithu tutingituika kuigioterwo no kuigioterwo no kuigioterwo eho ona uko bururi-ini ndagite muno tugucokereria thiini wa gicunje gia gatatu ndugathi haraya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi niraririkania marenda gwaka mahithukirio plan ciao cia miako matanambiriria gwaka kuringana na Physical and Land Use Planning Act of 2019 tuma application yaku niguo ithurimo na hitukio niguo gutigirira ati ni yarumirira mawatho wabici-ini cia sub county iria gukuhiriirie gwithemana na faini ona kana woerwo ikinya ni undu wa gwithemana na mawatho maya mutaratara uyu uroya ihinda ria ciumia 3 tu ndugetikire kugera njira cia Google iri gukurehera hathara cerera wabici cia sub county umuthi. Governor Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciena kagina cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road Ridgeways opposite the Total petrol station kana tuhurire thimo 0709 888 222 ukaweigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana.
We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Twashokereria gicunjĩ gĩa gatatu H pylori nĩguo tũraria ũhoro wayo. Ndagĩtarĩ Karanũ atwĩrire nĩ bacteria. Ndagũcokerera marĩa mothe tũthomete nĩ tũgũtinda roho ta cege wa maguta na kũu kwa mami Kangi Mari kwarĩ mũthuri wendagia maguta thĩinĩ wa nĩ ciathirire koguo kĩndĩmĩgwĩte BP no aciririkana petrol station ciarĩ ho very popular. So rĩu cege wa maguta rĩ akamwĩra ũmwĩre nĩ ngiri agaucokera nĩ ngiri acoka ningĩ hita rĩngĩ agĩkoya bobo but ari na thĩna but andũ matiamenyaga nĩ akoragwo na ũhoro wa kũringĩka and all that. So rĩu no andũ ku understand ũguo atwĩra tene andũ ku understand mĩrimũ nginya ũguo ari mũtũganagĩra cukuru o nginya ta rĩngĩ nĩngĩ mũgũthekerera nginya maybe mũndũ wĩna guoko kũmwe tondũ you see that time tũtirarĩ tirakuũkĩte kaũndũ kehoru tũrĩa kuku so cege ikaraga maguta angĩgagwĩkĩrĩra nĩ ũgũikaranga so rĩu andũ matinda makiuga atĩrĩ tiga gũtinda oho kana tiga gũgĩtha kwĩka gahora ta cege wa maguta rĩu naĩ ndikwenda tuĩke cege wa maguta harĩa ũgũtwĩra point ya kerĩ rĩ tũthiĩ na mbere so no akĩigua ũhoro wa kĩ mũrimũ ũcio now kabacteria kau nĩ karĩ ũhoti wa kũhũrana na ndawa nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũkũhũthĩra ndawa ciage kũruta wĩra so nĩkĩo bacteria ĩrigitagwo na kĩndũ twĩtagwo combination atĩ ti ndawa ĩmwe nĩ mũtukano wa ndawa ithatũ na ndawa icio ithatũ nĩcio twĩtaga kit marĩtwa maingĩ no rĩu nĩ kit ya kũhũrana na kĩ na mũrimũ ũcio koguo ĩkoragwo ĩ ndawa ithatũ ĩmwe nĩ ya kũnyihia acid right na iria ingĩ nĩ antibiotics ĩranyihia acid nĩkĩ tondũ ndawa ĩno yendete harĩa hena acid right harĩa haratherũka nĩ acid hau nĩho ikaraga mũno na acid kaingĩ nĩyo yũragaga indo no ĩno nĩ ikaga ĩracaria harĩa hena acid koguo wanyihia acid ĩkaga harĩa ĩgũikara so nikio tunyihagia acid ĩyo nĩgetha tweherie harĩa ĩngĩhitha ingĩkũhe mũhano ũrĩkũ nona harĩa nyoka cikaraga mahuti-inĩ kũrĩa kĩrĩa hau nĩho cikenaga ciĩhithĩte andũ kana nyamũ ingĩ nĩ kũrĩra irorĩra mahuti no nyoka ireka atĩa ciĩ hau nĩho cirenda rĩu nayo ĩhana ũguo ĩracaria harĩa hena acid harĩa indo iria ingĩ irorĩra hau nĩho ĩreka atĩa hau nĩho so ũkwenda ũnyihie acid ĩyo ta nyoka iria tũratema gĩthaka nĩgetha ciehere ũnyihie acid ĩyo ũcoke ũcihũre na kĩ na antibiotic tene twaheanaga wiki ĩmwe no tũkĩona bacteria ĩno ona ahoeana wiki ĩmwe ndĩraigana rĩu tũheanaga wiki igĩrĩ kit ĩyo thutha wa ũguo nĩ ũkũnyua ndawa cia kũnyihia acid hakuhĩ mĩeri 2 kana wiki 6 nĩgetha acid ĩyo yanyiha kabacteria karĩa gũkorwo gatigarĩte keherio koguo ũrigiti wayo nĩ karũgano ĩyo nĩ kit kit no anyua wiki 2 ũcoke ũnyue ndawa ici ingĩ cia kũnyihia acid hakuhĩ wiki 6 koguo nĩ ta mĩeri 2 tũtarora kana nĩ ĩkĩte atĩa nĩ thirĩte na tũngĩrora thutha wa mĩeri 2 tuone haya ĩrĩ oho rĩu ũkaheo kit muthemba ũngĩ ti ta ũrĩa wa mbere tũgacenjia antibiotics icio right kũngĩkorwo no yuma na antibiotic X na no Y rĩu tũkoya ya A na B tũkatukania na ĩno ya kũnyihia acid ũkanyua ningĩ wiki 2 ũcoke wiki 6 cia kũnyihia acid ningĩ tũrore kana kana ĩrĩ oho
tondu ni hari iri ikoragwo resistant ati niranyua ndawa no ndirahura no nginya mihure no horo ucio na ni hari kindu twitaga reinfection uma na H pylori etwakurigita wathi watungana na mata ma mundu ucio wina H pylori wanyita ringi woka ndirathia tiguthira tarathia niki ni kugwati wagwati ringi koguo tukwenda twike atia tumirigite so ni hari aya one troga atiriri matiri na H pylori no result nionanie na H pylori yes hau hena gathina koguo utindo kimutreat no ndari nayo ni hari uria uma nayo twamurigita athi agwatio ringi acoka na hari uria twarigita yaga kurigitika tondu nirahurana na na ndawa icio koguo hena karugano hau nona koguo ni ukwenda kumenya uyu ni resistance ni reinfection kana ni false positive kana hitarege mundu agagicoka kare indo ici cina acid well akatweka reinfected kana kindu ta kiu koguo nona hena reinfection hena false positive na hena hena resistant alafu he kindu twitaga atiriri fake drugs ore uranywa kit no kit oi ni njere kikirathekia we ni shukari na mutu uranywa gutiri dawa icio ni fake alright mundu anjiririe ugo no munya rutani ndigera ukiugo go haha rera-ini no mundu anjire tiri andu ingi maheagwo H pylori kit ni dawa citari na kuria ciri but magatora mekaga te macokagira no riu umenya ru ningi haha theki ugo ona tha ici ndiratheka nikio urona ndirehoera rutha tondu ru kau ni kaundu gituma nduke attacked for nothing ogorage gitrend guku na bemwe so fake drugs yeho andu ni mamenyirie guthonda oguo muonaga tuthimu ni urahuriro tuma kwa hii namba usitume kwa ile na kimundu gekamite kara gutumira na mbeo kana phishing ugathie ukahuthira kadi yaku ya bengi handu ugacoka kona mbeca ciaku ni iraruto bengi chwa koguo he mundu ikarite urathondeka ndawa icio ni mutu na cukari akenderia andu kit agathondeka mbeca that's a common thing and also you see andu guthie kwigurira gucirio ni hazard imwe yes Rui one nikio turagia atiriri ndawa yo ugurite ku okay pharmacy ici pharmacy ni mari board itago pharmacy regulation board pharmacy and poisons board ni roraga pharmacy kuona atiriri pharmacy ino hana atia no way ho do they have a pharmacist or a pharmaceutical technologist okay to boy woka na nireke nyendie we no nginya korwo no hoti ona korwo mu biashara no wahikura pharmacy yo no nginya wandike a pharmacist or a pharmaceutical technologist ndugitika we ni urendia hamwe aya na source yaku no nginya imenyekane ndawa icio irauma ku iragerera ku right ni cicukite na ikaroro ni that board makoga neo kana nigi igerete haria Garbatula egoka haria Garissa igaikũrũkana na rũĩ hau igoka ugekenderio chwa igereire kuretari so no nginya imenyekane kureke yumite so they are fake drugs and njira ya kumenya fake drug ni the source tietwa reliable pharmacy okay a reliable pharmacy uramenya pharmacy eno ndawa iria mendagia ni maramenya kuria maraciruta alright tuna tugi mafuata ni maramenya ni meko produce the licenses and all exactly yeah koguo in short no ngure ndawa chemist iguthukire su mundu kana usu chemist yo ugusu atia ukumenya ate niyo ya guthukira urakiririkana hari uragurire ndawa aya riu ni twarithagia ngari icio ni guthii wikire maguta ukore maguta macio vetro yo netukanitio na mai kana etukanitio na na maguta for you to prove that ni petrol station eno irakwendeirie ni karugano niki tondu ni megukwira wagi ni guko tu uthia kana ni thia kungi ngari yo egereire ku mai macio no makorwo mokite na mbura alright koguo ti itagirito ni ithe turatura itagirito tukona ritie na thina pharmacy no gwe hana to hari urigwa ni ukumaka ndi hamwe koguo ni yani like no at least andu itu macoke kugura ndawa to haria makinyirira akagia na uigirire tondu ne especially kindu nyonete thirikari tha icikenjia kuhurari ni uhoro wigi marigitari akorwo hitari ndagitari arigitanaga hari go opposite ha thirikari agacoka ni ariga biacara agatuka hari ugo koguo ndawa hindi ciothe cioka thibitari cio mariugaga gutiri kana ona akorwo hitari ni kuria kamwira ndakwandikira ndawa ino na ndugathi chemist ingi cia hari go no cio cikuruta wira so hitari no korwo ni gitumi kimwe kiratuma marigitari magirio kuiga pharmacies kana arutia wira thibitari pharmacies ni ndagitari ndingihingura pharmacy ukufatara a pharmacist
or pharmaceutical technologists de dagitari no wira ucio ti wakwa ucio ti wakwa. Likewise de dagitari digithie kuhura na x-ray. Alright, he radiologist na hena radiographer ucio ni wira wao. Twe hamwe wabu you know thie guthondeka kamera area ni uguthie kuhura kamera area. Okay, hau ikarite mundu uri wa kamera no ikare uge umuthi nini ni wabui o mundu eki e wira wake. Now in those careers he regulation very specific. Wega wa boards ici ciothe kana ni pharmacists kana ni medical board kana ni who else are there, radiologists, all these boards kana ni clinical officer regulation board kana nursing officers, their board, all these boards over the last kuma kiva kiingira boards icio ni ciokirire na ikiambiria kuruta wira uria kwabatie. So riu ni mararuma ko ehe oti witu o ni ngania oti o ni agiro ni wikona uyu ni arekirwo na uria. So the regulation is there. So nikenda kwira ati ni ndigihinguraga pharmacy no nyandikire pharmacist ndimwira atiriri ukai ndina tuvesha ni ndenda kuhingura ki pharmacy no ndiguga ro ndigucoka kuiga ndawa akiri ni ndiciandikaga. That's not my field. Ona ni kunyitwo ni kuhingo pharmacy yo na huro fine niguo. Good. Ruri nona hau uri hadawa ne hodreda kurumiriria kiuria kia mwiroreri. Ndaigwa ta wa shokia hanini no riu tukihinyie fiu kiria gitumaga hita ringi ni gukora riri murwaru umwe wa H pylori ni anywa dawa na ni ahona kiti iyo ya mbere agacokera ya keri na ya gatatu akahona no ni kuria yangi manyuite mugwanja manyuite cigano na batmatura goro karugendo kari kukaria nginya riu hindi ria hita ringi akage ndagitari mungi hita ringi to hau athia thibitari akerwa atiriri he thwe ku endoscopy ni getha rutoro ri tondu riu bacteria no ri ni gikarire muno. Why? Ni toria hitari gyogehe handu amwe antibiotic imwe no yogi wa muhe antibiotic the same but umwahone na ihenya uri ongi bado murimo uri oho. Yuri dawo shokeria kiuria kiu no ajira yes ru shokia what is the resistance na kikege resistance na kikege dirikania muge ni mutae. So one thing he kedo gwerie gitako false positive uranywa nyingi ahota gukoro ndari na H pylori yo ndari na ki kido kigenda ki muri mugi dalili icio ndakwira ni very non specific kuira ngoro no wire ngoro tondu narire kindu gitari kiega no wire ngoro no tahike tondu ndurenda guthie wira. All right. no wire ngoro tondu wina tumor ya mutwe. Okay, netume utahike kitu projectile vomiting urata dadere na thina wea we mutwe koguo dalili ici ciothe ni non specific. So andu aingi acio mararigito H pylori maita maingi most likely the H pylori. Okay, haya wakeri ntuga atiriri ruacio ni omena false positive nituga atiriri ni aranywa dawa iria itagirire. Okay, ni mutuna ki na gacukari. All right, ti dawa. Thirdly, no anywe the right drugs, no the wrong dose, kana for the wrong duration. Ati daranywa kahinda karia agiro gukorwa akinywa dawa icio. Okay. Na number 4, no akorwo ni kugwatio ragwatio. He muraru mudari nake ucio ari na H pylori tugetest ni H pylori tukamurigite gathira gacoka ena H pylori gacoka tugike ne mutumia wari na ke na H pylori yokogo ndi kugwatia gwatagio. We had to treat mutumia negetha makihone othe koguo ahota gukorwo ni reinfection na ahota gukorwo ni resistant. Koguo wa mbere wahota kuona H pylori nayo ni kindu kingi nikio ratinda gicokerwo kana ni karogano kau ndagweta. Riu ndagitari njuria kiuria kingi nyonaga magituria haha ati niki gitumaga mu mahe specific time cia kunywa dawa cia H pylori hari ici cia kunyihia acid. Ici cia kunyihia acid kaingi ciagirwo ni kunyuo 30 minutes before kuria ni ndwariri itako proton pump inhibitor githungu kingi no ni kuga atiriri negetho thondeke acid yo he kindu gitagwo H+ etukanaga na chloride igatwika HCl igatwika ke acid. Ru eno eroma mwena worio na eno engike mwena wa motho na eno engike mwena wake worio. Ru dawa eno irugamagia eno ya mwena worio
womotho eno tureta H+ ikarugame negetha H+ yo ndikai wikate ndikai guka kunyitana neno now how iramenyitira ni bobo na bobo yo hindi urare irio ndikuruta wira ndawa yo ndikuruta wira uria yagiriire nikio rero atiriri mihuthire 30 minutes before haya ici ingĩ nĩ antibiotics antibiotics nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo minimal bactericidal dose as in nĩgetha ĩhote kũhũrana na bacteria ĩno no nginya ĩkorwo dose ĩigana kwĩna mĩkora nĩ yoka gwaku mĩkora ĩyo ĩna mĩcinga we ume na kamũiko oka kũmĩhũra ithe ndũkũninwo okay no nĩ moka na mĩcinga we ũke na mĩcinga yaku mĩnene no kuhuta uri ungi ni mukurwa alright ru kinyu muri atano mwina meshiga na ni kamwe kana mushiga no kuhotana now eyo nigo dawa eredo no ginye koro a dose iri kuhotana na ki na bacteria no koguo nikio rero atiriri umenywe thutha wa mathaa maiganona negetha dose eyo ndikai guikuruka dose head dose iri rutaga wira na head dose iri dangerous na he dose iria itekuruta wira koguo he handu yagirwo gukorwo nikio rero atiriri unywe thutha wa ki mathaa maiganona negetha dose iyo ya kunina bacteria iyo i maintaino tondu yaikuruka dawa iyo iho no ndirahota kuhura ki bacteria no we no aigwa muicio no kana kamuiko githe ndiguguthekerera ati nini woka kuhura na ndina mushinga so bacteria H pylori kana mundu ne honaga murimu uyu fiu kana meguturaga thiururuka no ni honako pio ni honako pio all right no nigo dakwira hena ke false positive hena reinfection hena resistance but andu aingi ni mahonaga oginyo dawa icio ria ciagirire ni anyinyi muno mari horocio wa resistance okay tondu kaundu kangi nyonete tukihinga ciana cia cukuru ri cemenya itirenda guthoma for a certain week mathiaga magathimirwo hau ugathibitari ki hakuhi mandikirwo ni H pylori makaheo ta sikofia thiku ta inya uguo makiro inuka mucio kanywe tutatu tundakwandikira ugicoka guthii kurora ri ukamuria atire ku kiti ni tutatu ungi hau twiho twakuraga twakuraga ki twakweria ruo and that is it so no ni kikirato maona gitinda kwenda gutheka after kuunderstand watu thomithia ri people have been misusing H pylori hi tarike kiuria kige dare mone gukuria tondu ndona mathaa ni guthira marathira ri ni H pylori gihananio na mirimu iri kwingi iyo ri turi cokia kiuria kiu tukicokerio ciuria ingi hitare giturimera uria iciurio muthe ni ciuria but kiuria kire tukambiria nakio ni nguria atiri Dr. Krano H pylori ihananagio na mirimu iri kwingi kana ni kungithie wiro hitare gemurigitani yage ku sport kana kumenya ati ino ni H pylori akurigitanige mirimu ingi na ndiriho koguo ri uguturonywaga dawa gatu athiururuka twamukire githomo gitu kia muthenya wa umuthi githomo kia umuthi murimu wa H pylori ugwatanagio na mata kuhutania na kioro kia mundu murwaru ona ningi kuria irio ciina bacteria iria irehaga murimu uyu andu 6 kana 7 hari andu 10 ni makoragwo na bacteria iria irehaga murimu wa H pylori murimu wa H pylori ungiaga guthondekwo ni urehaga kansa ya nda dariri imwe cia murimu uyu ni kuira ngoro gutahika na ruo rwa nda na muno makiria mundu aria irio Dr. Karano twire kure tukigukora gorago hakuwe na Kenyatta andu hetako 40s suits gorova ya mugwanja 701 good asante sana tukuhingira hau na ndagitari ni turuka hindi ngi H pylori ndengirika na ciuria cia kuhitare ngirio gukorwo uriti na thabarire no ni tukarumireria hamwe nacio hamwe na kiria kingi giothe maine na gitathira ugakorwo kiuria ndagitari bye bye god bless Uria ndagitari
ukireherwo ni Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.